thank you mheshimiwa na ndĩrenda tũngĩre harĩa mheshimiwa arĩkĩrĩria Eric tondũ mheshimiwa nĩ ario horo igie subsidy iria ciarĩ kuo na ndarora gathĩti ya Daily Nation ndĩrona kwahotha gũkorwo kwĩna fuel shortage nĩ tondũ kũrĩ na mbeca is it 18 billion na iria matarĩhĩte iria marehete cia gũthaitĩra thogora maguta ndũgakorwo gĩthĩ igũrũ mũno. Reke ngwĩre brother, and I'll be honest with you, Kajiko harĩa he's better off than us. We live above our means. There's no Kenyan who live within their means unless you are an MP and above. What is the GDP of pockets in every region? Yes. Githunguri, GDP ya Githunguri ni 1,700. Wena ngiri ĩmwe magana mũgwanja per day per person. Waku wena we mutumia mwana ũmwe mũrĩ atatũ o mũndũ 17 negetha mũhote go survive. No anyita. GDP ya Ruiru is much higher. GDP ya Ruiru ni 1,850 per day per person. GDP ya Nairobi ni 2,230 per day per person. These are things people have never realized. For you to do that, I want you to do your calculation ya biashi yaku ili orehagwo vis-a-vis nyoba yaku no heane GDP yeo. You live beyond your means. So what do? You do subsidy. You subsidize your usage. You subsidize your what? Your income against your expenditure. So what is subsidy? Subsidy is very simple language. Subsidy nerere. Twe ado milioni 50. O modo aratumira lita ya maguta o muthenya. No anyita. Na lita eno ya maguta ri iroima ciringi 5. Na ti mundu wothe ungihota ku afford ciringi 5 ya lita ya maguta. Thirikari ekuga ne nguoya ciringi 2. Wĩrĩhĩre ciringi ithatũ nigetha o mũndũ eke atĩa ahote kũgũra maguta. No anyita, that is what we call subsidy. Subsidy ĩno nĩ ĩkagwo US, subsidy ĩno nĩ ĩkagwo nginya Britain. Thaa ici kwarĩ na COVID, kwarĩ na subsidy UK, kwarĩ na subsidy US. Subsidy ĩno nĩ ĩkĩkĩte nginya South Africa, subsidy ĩno nginya Uganda gũkũ nginya Tanzania kwĩna subsidy. Tondũ he arĩa moka marĩ oge gũkĩra andũ arĩa angĩ tondu monaga acio angĩ matireciria makiuga tweherie subsidy. Meheria subsidy gũgĩtuĩka reke rĩu nĩ tũkũthondeka ndora tũgũtũmĩra Kenya shilling kũgĩra maguta na kũgũra maguta as if it is sustainable. Maguta ma bũrũri wothe wa Kenya kana thĩ ng'ima maguta magũragwo na kĩndũ gĩtagwo dollar na nĩkĩo gĩtagwo petro dollar. Ndũngĩgũra maguta na Kenya shilling, it cannot work. Wenda gũtwara Saudi Arabia kana country iria ingĩ cia maguta hathara tondũ wagũra na ciringi ĩmwe o makĩmĩreturn into dollar, they will lose. Unless rĩu ũmĩgũre goro nĩgetha ona makĩmĩkĩra into dollar must ĩkorwo balanced. Nona, and that's why ndĩngĩatuĩkire sustainable. Rĩu twacokire gwa subsidy. Maguta nĩ subsidized. Yes. Magire kwahaisia maguta mweri oy muhetoku niki magitukiuga maguta marugame oria mari marugame because they took over the subsidy. Makionire maguta mathie gwekate ni tukuingira 200 mark and it would mess our economy further. Riu ni hende muturu okuruga nginya ngiri packet yemwe. They saw it. What did they do? They subsidized. Mahodire or the same way Uhuru Kenyatta, the stupid Uhuru who was doing things to Dodakere Moge, they went back to what Uhuru was doing. They subsidized maguta. Leo ndenda demoria tere kawajiko mutikiendere na maguta oria mwendaga mutige go subsidize to Uhuru akire mukeguwe tukiendere ugo tuonekana ni tugutofora. Ngegwire uhoro wa ma. Nyajabe jokeria Erika warari uhoro wa GDP. I mean eo ne GDP yao ile ya create na demwire atuike realistic. You go to my constituency here, we are next to Westlands. You'll find, and it is a serious problem because you have an issue. Uhoro wa mundu na dikoririka na uhoro wa president go the energy instructor
otherwise mundu ucio ekuthi kuruta wira uriku na niturega to create wira. It is you must in a way be able to create employment. He's a national leader. Aikoro ena entourage yake ire fati guthie nayo. Ona baba ni athia na andu ake mamuguire bagi mamukuma abisha agakuwa ki tondu ni arahota gwika uguo na ni tondu ni arahota kuafona ni arahota gwika maundu macio. Nyiva mwendo athire na mundu wa saruni na andu ni manegeneire muno. The point is we must also create employment. Tondu mundu ucio twamutiga haria uyu ni ari horo wa ari hega muno horo wa wira. Kuguo aikorohe mundu wandikitwo office wira wake ni kurora health ya president na deputy president. You know, it's an institution. It's not him personally, it's a whole institution. Na nikireto the deputy president of the Republic of Kenya, if anything happens to him or the president, you know, we've been trouble. Twashoka miaka 5 and a lot of issues. Number 2, uhoro wa muturire. Tondu ukiari uhoro wa 1,800, and that's what you need in a whole family. No, I said a person per day in a house. Kogo ina andu atatu. Eric yarari uhoro wa rira. Tiru gogo ina andu atatu uri rafatara 5,000 or something around there. Yes. Which is unrealistic. Okay, wa taru dati the office Monday. I had like 30 people who came to my office. Very small people adwanini ahari athi. And they said we don't have a job, but I have been having a business no irashokera gwa metodo wa ABCD. Ugaikara na kethi technically ukamuri how do you want me to assist you? Agaje ndi biashara yako ya shafashi. Mheshimiwa ndi kindu kigi ndirenda. Ndenda uhegirishi gana? Igiri ngamwandi gukuhe besha. Tuthie haria gata mundu wa office kamwera mutumia ukiri arenda arenda maguta arenda bandari ya mutu thiogore make sure no mutwarira hake ungiago kagu arenda green grocer ugamuria green grocer ya akure ungiajia na mbeca cigana akwira ndina ngiri 3 niguo kugura nyeni nigugura mboga nigugura tunyanya na ndirinuka ukuinukia mbeca cigana pande 500 ri iguteithia nake akwira hindite na niguhota gusave igana kana 200 ni tondu wa rent. That is the realistic. Tiga my no mo jaruo arari oro GDP ya kire ya jaruo. So as a matter of fact, within the community we have been having so many people up there, but we must also be considerate. We should horo amudu uria withi na nikiora igona kirehe hustlers fund ukimunera ko bamagana 5 70% of those people who have borrowed they have returned and they are making progress. You know, we must start from somewhere, Eric. No maina no ikorate tio the final product tugo tugienda turenda kiundu kinene wathi gukomba milioni imwe, but as a country we must make progress. Ashio amagana 5 tarucio amagana 5 kana ngiri ndangioka gwako office tondu guthie thimu-ini akanyakanye one ngiri yake athie kiuria kwenda gwika na twarithie muturire wake na mbere. So we must start from somewhere na nikio turageria kwirana he haria tumite bururi witu he haria urari uhoro wa maguta. It was not a subsidy. There is what we call fuel levy development fund. Iria wagura maguta he mbeca iria tuoyaga as a government igaikio thini wa fund thini wa fuel levy at one day nega caution thirikari against maybe any eventuality like what is happening turashiragia bara ya Ukraine na Russia na ukorwa thirite the economy ya USA uretu affected even today, and that's why the president has been so adamant akiuga we must have a conversation on financial issues this year the southern tondu ithuĩ turatuĩka affected ni maundu maria north iraeka ika affect our economy, and we are not part and parcel of whatever they are doing. We are trying to caution ourselves, but uria mareka maciria ni mego print mbeca nyingi ma print ika affect US dollar tuatuĩka affected. So this fuel levy, what has happened, we have accumulated ni mbeca tukwiraga reke maguta ma hagura ri ciringi 5 tukuigira maina tondu ringi ni kukage na eventuality ta thirikari toyo ria tugeka ri hindi ri ugwati ucio ungitukorerera ri ni tugakorwo twina nyamu itaga caution athutika guthwo rimwe maguta mambate tondu ni tukona fund tuko tuigite hando ya maguta na ndiketagwo fuel levy mbeca cia fuel levy. So what the government did ni tondu wa whatever is happening within the world makiuga mbeca ito ciko cirio maina ri na no eturengaga ri
na nĩ tuona nĩ cia accumulate igakinya to a certain billions rĩ reke tũmũcokerie guoko tũmwĩre atĩrĩ reke maguta tũrabati kuongerera na nĩ tũbati kũmongerera na tondũ tũtirĩ wĩna mbeca ciaku tũtũraga tũkũhithagĩra rĩ handũ ha tũkuongerereka tũba tũgũcokeria kĩ guoko mbeca ciaku nĩgetha maguta mambe maikare harĩa marĩ. So it's not what you call subsidy, nĩ mbeca icio cia fuel levy iria icigagwo nĩ thirikari. So as we move on kana issues nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere ũgwati ũngĩkĩneneha mũno makĩria na tuone that it is becoming an issue tũkĩrana na tũtiraiga atĩ no nginya every month twĩkĩre subsidies to nginya twĩkĩre subsidies o hĩndĩ no twĩrane atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa situations ihana. How do you solve it? Tutiga subsidies nĩ njũru, but we are saying let us put subsidies for production rather than consumption. So the moment wekĩra consumption ya kĩrĩa ũrarĩ ũmũthĩ hatirĩ kĩndũ gĩkauma rũciũ no ũngĩkĩra production inĩ you are so certain atĩ twana twahanda na twateithia maina kũmũsavĩra ciringi 5 atwara ahiumbĩka tĩri-inĩ mweri ũmwe ĩrĩ 3 ciringi 5 twamũteithia nĩ ikamultiply na ituĩke ciringi 10 kana ciringi no tũracoka mathĩna-inĩ marĩa tondũ moigaga atĩ okorwo nĩ subsidy ya mũtu kũrĩ andũ matigirwo na mathirĩ matarĩ marĩhwo na mbeca nĩ ciahũthĩkire na tũrona tarĩu andũ next week kũgĩa gwĩkwo kaũndũ kũratuĩka gũkorwo kwĩna thĩna mũno wa maguta nĩ tondũ kwĩna birioni ta 18 itarĩ irarĩhwo. Tũgĩũka hau nyambe ngorwo gĩkĩaria na mwĩroreri na nĩgetha na Eric onake akorwo gĩkĩingĩrĩra hau. Thori horo wigie Favet Properties aria maragwitira broti mwena wa Kamuru thĩinĩ wa project iretwo Kamuru Ng'ondo. Broti ici cia kwĩna Brookside International School, Kamuru Hill School na St George Secondary School nĩ broti cia kilomita 3.5 kuma barabara ya Kagudo Road igaitwo na 40 by 60 thogora harĩ ciringi 650. Favet Properties mena project igeretwo Josca Dovoine nĩ broti cia kwĩna Mama Ngina Children's Home na iriganĩtie na Sunshine Boys School na cia kilomita 10 kuma Kagudo Road igaitwo na 50 by 80 thogora harĩ ciringi 500 peke yake. Favet Properties nĩ atĩ no marakwĩkanyaga gũkorwo ũkĩrĩha cash na ĩkorwo ndũkĩrĩ na kĩmatika gĩothe hamwe no ũrĩhe kahora kũringana na ũhoti waku wa kĩmũhuko. Wĩhĩke ũmũthĩ makora ofici-inĩ ciao harĩa post office kũrĩa mwena wa Rwai post office building second floor na no mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ciao nĩ 0716 44 22 77 0716 44 22 76 and Favet Properties we ũgũkorwo ũkĩenda mũgũnda haha mwena wa Kamuru nĩ ũgũkorwo ũkĩona broti njega mũno makĩria ũtagũkorwo ũgĩkĩrira. Tukĩingĩra hau mheshimiwa Roiga kana nĩ mbeca cio cikĩigagĩrwo andũ a maguta kana nĩkĩ kũroneka nĩ twacoka gathĩna-inĩ karĩa twarĩ thĩinĩ wako Eric kamathirĩ gũkorwo makĩongerera nĩ twatarĩ kũngĩtuĩka next week kwĩna thĩna wa maguta nĩ gũkiuga ithuothe tũgũkorwo twĩ handũ haceke mũno makĩria nĩ thĩna ũcio nĩ ũke. They have a plan. Yeah, we do. Ndũririkanaga kĩhe kĩndũ gĩatinda kiugo we have a plan. We have. Mũndũ wĩna plan na nĩkĩo ngwĩrire atĩrĩrĩ we may bury our heads in the sand but the reality is areas are different. The GDP of an area is different because of the cost of living of such an area. Na nĩkĩo igire ngĩkwĩra Ruiru is more expensive than Githunguri. Nairobi is more expensive than Ruiru. Brother, US last year did a fossil fuel subsidy of over $4 billion from the taxpayers' money. Was US stupid? That they subsidize fuel negetha ma caution ya doao and to caution the world. If you could remember, there's a time fuel re de na bata ya ikarire constant wetuka he maguta ni mara stabilize na mageikũrũka na ciringi 5 macokire gũikũrũka Ruto aingĩrĩte towards December magĩikũrũka na ciringi 5 towards December January na andũ makiuga hey nona nĩtwambia kũruta wĩra wega. It was the US subsidy of $4 billion on fossil fuel negetha mateithia andũ ao. Remember, major companies re nĩ makambuni ma thũngũ a Shell, a Total, BP ĩrĩa yarĩ ya tene, ESO, no anyita nĩ makambuni ma mũthũngũ. This thing was affecting them.
na nikio ginya France gwatuikire gukugia inegene riari kuo ni undu wa cost of living. Tutige kuhenania ati subsidy ndikoragwo kuo, no ginya ucokie subsidy nigetha o stabilize andu aku. Na tutingiurira ungienda kumenya ri subsidy ri matikimieherie fully wone thitima uria gwika. You see, let's not lie that Kenyans we are doing so well. Kenya is doing very, very badly. Na bad yokana president Ruto kana ni maundu makoretwo gukabire taru president arokire ararehe hustler fund yo mweshimiwa aroiga ni koretwo andu makioya mbeca cio ni arathikire arutwo more than I think 50,000 teachers arutani akurio kerekana na mwaka omwe regardless your economy koretwo igika maundu macio mothe ni ahotete gukorwa gika inania maundu mothe manjirie moru na Ruto. I will not lie to you because thirikari aya ni ya maheni. Thirikari yo igire wega, I will follow katiba to the letter. Tondu ni mundu kuwa Bible ndagehenania. Mundu wikirikaniro nginya aragia kiumite hakiri atai guthoma na amwe matithia kanitha ndagehenania. Aigirari gatiba oigire ni agufuata ri ni amifuatite. Nageta kumefuata. Eni. Naki. CS50 aturehagira nigetha ki? Ya no amwirite katiba yugite aturehere CS50. Iyo ne katiba yake tiito iria twathondekire Kenya ya 2010. Kwaja kindu kia mbere ni maheni na ndakuhe example ya maheni. NHIF ya December yathire ku maheni. Kenya Power ni akuriformu ni reformeto ginya thaisi. You know, we have to talk this thing. Ni akolowa interest rate ya motorcycle. Aturehera nduthi egethie 60 km to 80. Interest rate ya nduthi ne yacokire thi. Ndariri akurehe nduthi njeru. Augire aikarite na andu a nduthi tauni ino kuria gwake Kareni ni akurehe interest rate ya nduthi ki thi. Ni yacokire kana ni nduthi engera turehera haha na goro na betirio engekua ri ungigura ko na ina bia ni abia cigana unyitire rogo tobe tukiria na nigetha tugicoka umeha nginya githumo na nduthi 420 km nduthi uri charge after every 8 km ugakinya githumo next week reke tobe tukiria na nigetha maguta ya gikira bara erigera gutua twekira nduthi maguta daika 10 ogo charge na mathaa mana reke tukiria na nigetha tugicokereria tuko tugitiri handereti na kire na maundu mangi tuko tugikimurika uguo ndugagithie kuraihu wewe waku ni uriko twiha maundu ni megai kana no guthuka maragithuka na ni wega ni tondu mweshimiwa Kanjiko akoroga thiine wa budget committee ya budget akoguo ona maundu maya turari horu garama ya muturire kwambatira horu igie $1 gukorwo ikinya 150 ni mamaria tugikorwo tugikiurania tugwika atia na nigetha muturire kana garama ya muturire ikorwo igicoka thiri tondu nginya thaici kauno kugathina kara karoneka gatari karahota gukinyanira igana kwa igana tukiria ni turacoka Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes and moments. All of Rashford, Salah and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from. On all these devices. Dial *423# or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Mwezi Septemba tarehe 14 hadi tarehe 16 mambo itachemka na huna budi ila kuwa ndani.
Karibu katika tamasha la kitamaduni la The Uragate Tharaka Nithi Cultural Festival. Beba mbogi yako, twende Tharaka Nithi, muenjoy vyakula vya kisasa vya Kitharaka, tamaduni za Kishua na turadhi kuu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Ukiletewa na Meru FM, Tharaka Nithi County Government, Alua Lounge, KWS, NCIC, Tharaka University na Chuka University. Izwe Favent Properties Limited. Trakwenderia broti very prime share 40/60 mwena wa Kamulu kilomita 3.5 kuma Kangudo Road na bei fashirire ya shiringi 650 tu na kuo mwena wa Joska Dovoine kilomita 10 kuma Kangudo Road tukakwenderia share 50/80 na bei ya shiringi 500 tu. Site visit ni o muthenya.